uri orikitie ukinya thini wa studio wakwa tu no kumunyita ogeni na ndikimuria ciria cihana ona kwana atia ni kwega muno Rito riega ni Muchemi Nduthu kana ni Dominic kana ni ririko Muchemi wa Nduthu kuhana tia Muchemi ni kwega muno Kiambu yake tuwe ndio na ritenyi sanita na Nairobi tondu ni jikaraga Kiambu road ire jikaraga actually jikaraga Kiambu town ire na gutono hare ikinuri ndio ndiragira uria kurathi gwakitwo muno me mashani kahware ka munyiro no gwakwa kurako uguo ni gutwagirire guthina mbere kana ni njira ya kuonania bũrũri urakura no ni njira ya kuonania bũrũri urakura ni kuonania tongani uroka Kiambu na ino ni process ya urbanization andu ngora kimurugamia uria ngora kumika no megaidie process ya planning ni mfangaga ha ni hego kwa na hati gwako kana niki mfangaga tukaga na plan yothe ya Kiambu tukonania guku niko kwina potential ya gwako nyumba cia guikara na kukura niko kwina potential ya gwiko kama maundu moremi kwa kwina potential ya maundu ma tourism all different kind of potentials so ya ciothe tumenye kure kiore cha kwegero kureire taru hare Kiambu kuma hare ya office ya murekiri hare hetagwo Novali wabate ginya Kiambu rikie Kiambu town yogereire bara area ya Teneri gotioneka ginya tagwe parking honeka hanyitanite no wira wanyu ucio no wira witu uria wikite mundu plan iragwo ni nyamu futuristic ne hota go project karo uria uguthie gukurite na koguo kurigana uria hikuhana na uria trend ya gukurara thi hana ni ati nyamu ta parking no ikoro itiari ku mbere tondu gutie na demand yacio no uria rikurathie gukurite icio nacio ni irathi fandirwo kirega kwa Kiambu icio ati bara ya Kiambu ni raramio iraramio kuma haginya ha iraramio kuma Kiambu yerekire kinya ku Muthaiga ikoro dual carriage kana no para mjora kwa na details cio no ni rara muno ni ndo demand ya population ile iku ndo kuingana andu aria maramire kundu ku na ni kora miaka ira yokite no kinya tukora ku traffic iyo thank you muno kwa tuma kunyita gani thank you muno Muchemi ni kigero mutigana rangi wa mbeca nigetha mugitere tagi icio thank you asante Ndiotaga kwambĩrĩria itonete Njoroge wa Gĩthĩnji agĩkunga ndĩmwĩraga kunga kuma mwena ũyũ agĩthi mwena ũrĩa ũngĩ thĩna no gwĩkunga rũriĩ na cuka mwerũ thengiũ mũno mwĩroreri na mũthikĩrĩria Inooro TV harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ na nja ya bũrũri wa Kenya wĩ mũndũ wa bata mũno nĩtũkwendete nĩ tondũ wa gũtũnyitĩrĩra nĩtũkũrehagĩra ageni matiganĩte ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa kerĩ tũkĩrora maũndũ ngũrani ma ũteti ma ũtongoria ona waki wa bũrũri ũyũ witũ njetĩkĩria mũthenya wa ũmũthĩ tũingĩre thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu tũkĩrora ũkũria wa kaunti ĩno ya Kiambu Kiambu nĩ kaunti ya bata mũno ĩrĩ hakuhĩ mũno na mũciĩ wa Nairobi na andũ aingĩ arĩa marutaga wĩra Nairobi ndaigua Njoroge wa Gĩthĩnji auga maikaraga Kiambu koguo Kiambu nĩ ta bedroom ya mũciĩ mũnene wa Kenya wĩtagwo Nairobi ndingĩhota gwĩthĩria ndeto cia Kiambu na mũno cia waki ndeika nĩkĩo nyingĩrĩte mũciĩ ũyũ ngacaria mũthuri ũgwĩtwo Dominic Muchemi wa Nduthu niwe mũrũgamĩrĩri wa maũndũ ma ũkũria wa mũingĩ o ũndũ ũmwe na waki wa manyũmba thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu nĩtũkwaria maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũkũria megiĩ waki wa manyũmba na megiĩ ũthii wa nambere wa mũciĩ ũyũ wa Kiambu ũngĩkorwo wĩna kĩũria kana mawoni nĩ ciũke kũhĩtũkĩra Facebook citũ ta ũrĩa watarĩrio nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji Bwana Muchemi wa Nduthu geithĩka na karibu sana kwa Inooro TV wega mũno kabisa kwega mũno bwana ndaka na nĩgũkuona tareke twambe tũkũmenye rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa Dominic Muchemi wa Nduthu tũraria ũhoro wao radio horo wa director wa directorate etagwo housing na community development na directorate hiyo ni mwe ya directorates inya thĩinĩ wa department etagwo department ya land housing na physical planning iyo i directorate inya imwe ni directorate ya physical planning ĩrĩa ĩngĩ ni directorate ya housing ĩrĩa ĩngĩ ni directorate ya land survey na ĩrĩa ĩngĩ ni directorate ya land valuation naguo ciothe ciĩma wĩra to matiganĩte no ningĩ no ithiaga ikanyitana yaku ĩrutaga wĩra ũrĩkũ yakwa ĩrutaga ĩrora maũndũ megiĩ waki wa nyũmba ũhoro wa maintenance ya nyũmba
uhoro wa gwika research niguo tuhota gukana nyumba cingihota kugurika kana cingihota gwakika nicio tweta affordable housing na ningi kugeria kuhotithia andu gwaka nyumba ona aria matena na mbeca cia kuigana kana tonga munene muno tukihuthira alternative building technology. Yes. Na no tunyitaga kinya uhoro wa ku manage nyumba cia thirikari yo twetaga management ya county houses. Okay, good. Ugo ni kuga ruhonge ruru rwaku nero nyitaga itemi hari gwakira muingi manyumba kana unatuka gwaka no tukote gwaka pasi no tukote kodo itago facilitation ku facilitate no tukote tugithondeka environment ingihota kuhotithia andu gwaka na njira iria hihi yagiriirwo na njira iria yagiriirwo niguo nyumba igia kwekwo ni nyumba cingihota guikarika na nyumba iria meet standards iria ciagiriirwo. Haya, thengio muno. Hari no horo ndiageria gwiciria na ni horo wigie andu aria mokaga co-invest nyendete kuga kuigirira na hii mundu no ende guka ku-invest kuhitukira ruhonge ruru rwaku mu mateithagia atia? Uria twikaga muno makiria ni tuge mundu rira wo ku-invest mwena wa maundu mege nyumba wa mbere no kinya tumunyithania na directorate ya toroga ya physical planning tonde gukoragwo na plan iyo ya Kiambu special plan ni onanagia kuria kwagirwo kurogia kwa nyumba na plan of still no yonanagia standards no standards cio cia Kiambu ni standards international na ni standards national todo he guidelines either national international iria cikoragwo ikiguide uria miaka yagirwo kugia ku no ru the overall plan yonanagia kuria kwina potential kuria identified kwina potential ya gwakwo nyumba. Oguo tatariria makiria bwana Muchemi, special plan ni ndu na itemi ya nyumure ta county ni ririku? Special plan ni plan ya county yothe iria yonanagia ikoragwo irongoreirie potential ya maundu tofauti kwa muhiano maundu maria human plan ikoragwo ikirorera ni ore uhoro wa investment ya hi maundu megie nyumba na niguo natiga nyumba ona infrastructure ya mutabarabara niguo ikorania kinya korwo ni standards cia barabara akorwo ni size minimum ya plot iria yagirwo icoro kwa cigana kundu tofauti na ni jiage karongoreria kinya maundu megie kuria kinya maundu ma environment kuria kwagiriirwo kuru for example mute ku interfere naku koguo basically the overall framework ya development ya plan ya kile niguo megoda mege Kiambu ni andu kiumbe tigo ni andu kiumbe inyu muri ta county muna megoda yanyu tuna megoda kwi megoda yakoretwo itegetwo kado ona hindi ya gakoragwo na local authorities ya public utilities na ne kwari kinya mtau megoda ya macukuru kwi megoda kinya kuria nyumba cikarire na kwi megoda kinya ikarirwo ni other facilities na hi maundu megie mai maundu ma sewage maundu ma thibitari na hi kundu kungi megoda gia ko tigetwo ungithie megoda ko tigetwo ni undu wa maundu ma public utilities ma macukuru na ma thibitari. Haya, kana toke harire ha mithemba ya plan cia waki wa manyumba iria inywe mukoragwo muta county mukienda icikorwo ikihituki ni plan ihana te cia waki wa manyumba thini wa Kiambu county? Tutingiwate he plan ya twendaga ni plan iramiti ugo uria gwarikia mbere iramiti standards na fiu ndungithie wira mundu agirwo gwaka plan ihanona uria wikaga ni ati o plan mundu agi submit plan yake tugwetaga uhoro wa standards tugwetaga standards na ikoragwo ici either policy document na plan gugaga riguo na yauma it's basically a policy document ni onagia ici nicio standards na kumania na haure waka plan yaku ni agirwo kugaidwo ni document yengi etagwo the building code na building code ni kuonagia kwa ni nyumba kuonia minimum for example room yagirwo gukorwo iganona akorwo ni nyumba yako yagirwo gukorwo ina opening iganona yagirwo gukorwo ina raihu iganona na no guhe mone buhiano thina mbere ungikorwo yaka nyumba yaku ya guikara nyo sitting room ni muno yagirwo gukorwo ya square meter kumraigire negerie icio nicio standards akorwo ni bedroom yagirwo gukorwo ina minimum ya 8 square meters na ne kuga igikorwo yanyiha ukira hau iyo ndara meet standard akorwo ni nyumba uraka dirisha yagirwo gukorwo 10% ya floor area ya nyumba na koguo ugikorwo gisubmit plan yaku tutiraga mundu ati plan yaku no kinya korwo hanona no kinya meet standards icio nyumba yaku no kinya igirwo brotine no kinya ukorwo hi ni urarora maundu megie kinya parking no kinya ukorwo maundu kinya megie uhoro wa riera uhoro wa theri niguo hihi ukorwo ki maundu mirimu ta rickets mirimu hihi airborne
wakorwo nayo no ekate ni uramethema tondu hi waka nyumba njuru ni kuga nayo bili ya thibitari no gwekorwo iki no gwekorwo iguru oguo mundu angithi gwaka riria guka kwanyu guceria marwa ma gwaka no nginya murore kana arahingia maundu macio tufataraga no kinya iki application yaku na niguo iki application yaku ikarorwo wotuga ko evaluate the application ukona application yeno ri kana plan yeno ra propose ba development ra propose okore ni ra meet standards haya ri hau ni mwana wa mwene mwana wanyu hau ti mwana ni tumeka cio no gwathi uguo tondu wariri mwakoro ugiora kanyumba ni yaku ndona nyumba ona yakari nyumba ĩno wa mĩaka ndĩkĩaga tũmanjarie ũhoro wa parking nyumba ĩno wa mĩaka nĩ warehe ngari nĩ warehe andũ hau warehe andũ hau ũrenda wona warehe andũ no kinya ũkorwo ũkĩthiĩ na impact iria kumana na mwaka ũrĩkũ na development ĩyo na nĩ hau nĩho tũkorwo tũkĩrora we mbere no ũrenda gwaka nyũmba igana thĩ na igũrũ nona wona yoka no kinya ũmĩrore against the framework yothe ya plan ya okay guthia ukuria tiri bwana mucemi inyu muri ta county ta thirikari ya county ri ni maundu mariku mureka guteithiriria mwaki uyu gwaka wega gukorwo ena mwakire mwega na muikarire mwega for example ni mutuheaga barabara ni muratuhe mitaro ya gutegeko maundu ta macio utheri na maundu mangĩ ta macio itemiria nyunirire kwari guteithiriria investor iwoka gwaka barabara ni turageria kuhe andu uria twini ati na no turode kuma na tuona bururi onongerwa international investment ya infrastructure ni ikwaga mbeca nyingi no thirikari ya Kiambu ni ikoretwo igikira mbeca ciayo mwene wa kwaramia barabara na tigo kwaramia barabara ni make sure ya barabara icio ni ra meet standard na ndarogo guo ni wake tondu he kundu ngithio korage barabara cia mita 6 na ni mwathi mogwo kurako flats yo geko ni kuga atiriri andu goko kwina ngari nyingi kana tiguo riu wamie jeru kuma he kuma no kinya barabara we plan no fara ikorwo ina wari uri yagirirwo to wari tondu barabara ikuaga ki no wari wega we kuaga maĩ magiko kuwa maĩ matheru na kuwa kinya thitima akinya kuri andu mekugera mago twajagia kuma hau tuka make sure standard kuma mwena-ini wa plan icio ni ciamba cia mitwo kuma hau naguo tugoka tugathie na barabara no tuge investment ya barabara ni iseve na nikio ngirora kinya project nyingi ria tureka turanyitanira na partners kuma na nja akona muhiano ni gukwe muhiano tugithie thika he project yare ku under program yetagwo Kenya Municipal Program ĩrĩa yathondeka kũrĩa andũ mekũgera tondu no tu appreciate ate auna gwithia koguo ni gondu maikare mana healthy njega no kinya emera wi mwa mwiri no kinya makoro maika exercise na no kinya makoro me safe ndigiraga mundu rathie magoro akageragera para kuria ngari iragera koguo turathie ni kumenya hiyo na resources zone cio tuna cio limited tuoka na njira innovative tukanyitana partners niguo tuhote guthondeka infrastructure igora guteithĩrĩria niguo thengiũ mũno hena kĩrĩa ngwenda kũrĩa tũtanathi harĩ ndeto ĩngĩ na nĩ ũhoro wĩgiĩ kũ-approve-ĩrwo mĩako tondũ tũigua atĩ Kiambu nĩ mwaregire kũ-approve-agĩra mũndũ ũgwaka kĩa gĩa 40/80 katheria ũhoro ũcio wega na gũgatuĩka atĩ wagũra akorwo wĩna mũgũnda kuota nuthu ũte na nuthu gũte-rĩ nĩ toguo rĩu ũrakĩtarĩria ũhoro wa parking na maũndũ marĩa mangĩ tatarĩria hau wega nĩgetha mwĩroreri wĩ kaunti ya Kiambu na ũreciria gwaka ataũkĩrwo nĩ ndeto ĩyo mũgũ kĩa 40/80 gĩtigithĩtio gwaka wera guona waka hari terms igire gwareria haha ona korwo ndigũciarĩria mũno nĩ gũcigũcia kĩa gĩaku wagĩrwo gũkava percentage igana ona kĩa gĩtarĩ serviced ũkave percentage ya kĩndũ 40% yo no ngĩkorwo nĩ 40 na ndũga 40% nĩ ũndũ wake nĩguo korwo ũtigĩte kũndũ ũrĩa ngwarĩtie ũndũ ũngĩiga ngari ũndũ ciaraingĩrakĩra nĩ twĩrona constitution nĩ twĩraga atĩrĩrĩ nĩ twagĩrĩirwo gwa 20% forest cover na tugiuga ati mutito uthi utegwo haru gutwika gwa kwa thate gukwo haru ni 10% contribution ya o mundu othe agweta gukate utema mundu akoro hare anyitiriire o mundu hade muti na kona greenery gake tondu twoe miti wiro ria rutaga environmentally na koguo ri ndungi wahe 40/80 ono ngira guthie gwaka flats ndungiaka tondu urauga ukurehe andu aingi ni ukurikwaya gukorwo wina nyamwire ya kudina maundu ma kioro separate tank ogenda kumyaka ku na nikio andu marakinya makauga turagirwo gwaka utie mundu rahiria andu gwaka 40/80 urero wake no umitike maundu maya tondu ndugiaka ucoke wona warehe ngari yaku migage bara we niwe woka gwikara hau bara ni ya muingi ndia ndatwagithie ningi twara ngari ya ngithie maguru ndakora ngari bara na tondu we no wokire ri ndukimenye uri kudina ngari yaku ndumige gwaku
kana tiguo naguo akorwo ni mai magi kore those are impacts those are negative they could be negative, they could be positive tondo menye wona mwaka then you are bringing investment. Okay, ogo ni standards cia miako iratuma matho macio makorwo kuo na standards ikoretwo all through no tikuhura ndora mena cia ni tutiga aikorwo wera ito gutetheria andu gwaka nyumba tigithie tumere mutigwaka ora tukumwira akai nyumba ciramiti standards nguo na iyu yakorwo ni health well being na yakorere kiro njega. Good ndibona mucio mi health na ndaigwa wa ucokera ringi guteithiriria andu gwaka nyumba na mbere yo nuko gwetete horo wa cheap housing tatariria hau makiria uria muratiria mwingi kugia ESA totire ne igwetirio horo wa guidelines etagwo kana bylaws etagwo building code ni ya 1968 na guthie na mauria mekerathie eto technology ni thicecenjagia tugeli mituga tugwa kuringana building code yo nikuga tungera mundu akare na cement kana mortar na mahiga no turakinya tugwa technology na twikiria tuhuthire material ingi. For example, he material etagwo expanded polystyrene panels ilado ko ni factory ya General National Housing Corporation hari material taru stabilized soil blocks leteri ugato kanyo na thimiti niguo yakorwo stable he machine tuna ne machine twenda kugura niguo tutetheria andu guthondeka blocks icio block yo era ithi gukira block ya kawaida guthi kugura kware kana ya guthondeka na kagoto hari ingi ciukite cietagwo straw boards or straw panels cirathondekerwo thika na nikuga mundu agiuka ithuĩ nĩ twetikira so long as nĩ prove ati nyamũ ĩyo nĩ irahota ku meet standards ndari standards yake ũgĩaka nyũmba yũgeragia kwĩ protect kuma elements nikuga ũhoro ta ũrugarĩ maũndũ ta riũa ũrugarĩ heho na inegene no kinye korwo nyamũ ĩyo nĩ ĩragũteithĩrĩria kũrigĩrĩria maũndũ macio kana tiguo na rĩu rĩ koguo tukiuga mũndũ hote ũgũthiĩ kũhota gwaka na tũhote mũmenya mwako ũcio nĩ ũra meet standards structurally sound mwako ũcio solo mwako ũcio tũkũwĩtĩkĩra nitwetekerete nitwetekerete ati mundu no akana njira muthemba ucio undu uri ungi turathie tukoria ati mundu uri oroka gwaka hari he mundu iguaga ne guthie wetha mundu etagwo architect ona andu ingi mwera gwete architect amweta architecture ndio kana tigo ni architect koguo mundu kana engineer kana weta engineer ona bona kama tiyo gora ni andu aci matigio gora ni ona mechanic etagwo engineer koguo no mundu koraga architect agidikinya kwe mechanic akamwe now uria tureka ni twathie turarona tukoretwo twika tugathondeka kinya type plans ati ungioka no uge nie de Kamau ni njigua mundu etagwo architect ngi mwetha buru ndingi muona no tondu professionals aria me department iyo amone architects aria ngi engineers ni turathondeka kinya type plans uyo no promote element ya affordability ya mwako na access to housing undu uria ungi wa facilitate access niko na niguo ni undu ukoretwo kirongoririo muno ni governor witu William Kabogo akiuga wona mundu renda gwaka nyumba yake mundu kiumbe renda gwaka nyumba yake ni okay ndikumugwanja summit plan yake egucokerio so long as they meet standards cio bugwetaga ye wake neo ni njira yako tithia ndugu thie gwekatia thie gwaka. Good wauga ati ni muragura machine igoka ri hihi ondo cioka ni guteithiriria andu muno gwata gwaka nyumba na njira huthu budget ino iroka itumugo tugura twacia hydrofoam machines atucekera tugende gucekera mwena wa rugongo wa Kiambu mwena wa Rari ahi mwena wa Kianda mwena wa Thika na mwena wa Gumba haragi muno ucio ni mwena wa Muigiru reke tuke mwena wanyu muri ta county ni muri nyumba cia nyugire tiguo itwa nyumba ondo mwena ma wabici nyumba ni twa wabici si hana ate nituge nyumba ici tuicia inherited kuma kuri local authorities kuri Kanju gwe Kanju ile cia na ni local authorities ni cio kana ile githondeka county ya Kiambu ciari county mwanya ati county ciari local authorities mwanya ati local authorities cio cia nyumba hari culture koragwo kunongerora toya thirikari ike kundu kuingia andu matiroraga maundu ma maintenance ya nyumba ona hiyo ngethie no orore kinyona gwaku no ngoro ndirigete kurora kana hinji ne ikiretwo oiro kana tiguo ni kundu kuingioria fara kinya ngiro furumu yetaria ngore cia ho ona bobo ni ciakire na maundu macio ri matikoretwo tu mario Kiambu gwike amatu ona andu ike tondu na thirikari ri itikira na ngone andu ndenda watu makoragwo merena meci koguo makau makihandu maundu ma meci no marahandu maundu make koguo nyumba icio nyingi for a long time itikoretwo ikimaintainwo koguo no iko na mwabici ma national government maingi dogo makihana no ni turageria ku embrace policy hau etagwo national building maintenance policy
Ngo tukamenya aiko ni mtu wa ku maintain nyumba then tukwara ku maintain the housing stock kana tigo na last year he nyumba ciganona twarongoreirie mwena ucio na nitubangite still ona mwaka uyu ukorwo tu maintain nyumba ciganona hari imwe ngoro na tukienda ku maintain if you it no ifatie kumomoro ugu ku maintain ukira gwika ugu momora ukora ri kumora handu agwaka tukima wathani ni ucio wagweta wa hindi ya kanjo ti hindi ya mamea nigetha riu tukiwathani wa devolution wathani wa governor kwindo nyingi muno gutuikaga ciorire cia kanjo inyo mwaigiraru na county cikiaga ukagora gimigoda yaria kiria ni yirwo regi ona manyumba macio ni mendirio Kiambu ni mwacemanirie na mathina ta macio na hende njira kuigwa governor akiari horo wa wici wa migoda muno thini wa county yanyu netuge maundu macio tutige Kiambu ti exceptional na kio governor araragia maundu macio na ni aretete commission itogoretio ni muthurio wetwo Professor Swazuri na ni undu wa kurora uhoro wa migunda ya muingi ya koretwo ri andu tondu iyo giruo ri ruhongoro rwa thirikari rwina hinya wa gukorwo rukin claim indo iria ciretwo ni andu nima uhoro ucio waku uhoro ucio wiku na ni kundu kuingi oguo kuga hari undu kugwetete uhoro wa gukorwo watura migunda no kinya uheane gicunjĩ kĩiganona na no nĩnyende gũcoka hau ngũcoka oho wanjĩtĩkĩria nĩ ũkandĩ coka ho ũngĩthiĩ watuĩka nĩ watwara mũgũnda rĩ wakĩria population nĩtuguo warehe andũ watwara mĩgũnda uga ici nĩ mburoti watwara koguo famĩlĩ nĩ igũka kwĩna ciana kwĩna atumia kwĩna athuri andũ aya moka he services marebatara mekũbatara barabara mekũbatara cukuru na koguo rĩ ũngĩkorwo wewe nĩ warehe population iyo rĩ ĩrĩa ti impact wa create andũ acio rauga wona moka korwo ndokumatikira handu mangiaka kungeka cukuru ya public ri mumwe hau mathiaga cukuru ya mundu ũngĩ watengete mũgũnda asa negative impact mĩgũnda ĩyo yatigĩtwo nĩyo ũkoraga rĩngĩ ona korwo yatigĩtwo andũ marĩkia gwatura yagĩrĩirwo gũcererwo gwĩ thirikari nĩ oirwo na harĩ o ithio na yarĩ ya thirikari thirikari nĩ oĩ maũndũ macio to matirio Kiambu wiki kana counties ona national government marĩ okuo andũ mathiaga makĩoera indo cia mũingĩ na nĩkĩo kĩndũ ta wiki igĩrĩ ũguo hĩtũku His Excellency Governor William Kabogo ni atete andu ni invited andu athuri acio commissioners na ni mokire na maundu macio makoretwo makirongore akiwa matitigite na ndĩreciria ona wiki ĩno ĩgũka nĩ gũkorwo magĩbakĩra nĩguo thengi mũno bwana Muchemi Kiambu ndĩrĩ ngũrani na county iria ingĩ nĩma ona mũno ĩno mũriganĩtie mũno ya Nairobi kũrĩa tũraigua kwĩna mĩbango ya gũthima kĩheragia estate iria ngũrũ kana nyũmba iria ngũrũ Kiambu mũna mĩbango ta ĩyo ya kweheria nyũmba iria ngũrũ mũrehe nyũmba njerũ for example ciĩtagwo atĩ iria cikũrĩa Thĩka tagwo Jamhuri ona ni ugakiona kundu kuni kurabatara kurorwo na ritho riatha muna mibango iriko ya guteithĩrĩria andũ acio maikara kuu kiria Kiambu ina program na to uhoro wa nyumba wike ni etagwo urban renewal program ya korwo to nyumba cike hena kinya mĩako ĩngĩ ĩthiĩte ĩgakũrĩrĩra na nĩma gwakorwo kiria tũrathondeka nĩ menu tũramĩta urban renewal program menu ũndũ wona wathia korwo he ũkorwo thibitarĩ hihi cia kũrĩra mũno makĩria no kore thoko cia kũrĩa makiria ona cio nĩ ũkũhota gũciaka no hote ũndũ cingĩhota kuoya andũ aingĩ nyũmba nacio nyũmba of course hatina njĩra ĩngĩ tondũ rĩu population ĩraneha na nĩ ngũririkana Njoroge wa Gĩthĩnji akĩanjia na andũ a Nairobi Kiambu yatukire dormitory ya Nairobi ndĩngĩtuĩka dormitory gũtarĩ kũndũ gwa gũikara no kinya andũ maheo kũndũ gwa gũkoma na tũgĩkorwo nyũmba iria cikarĩire rĩu estate cio rauga nĩ nyũmba nĩ rumu ĩmwe rĩ na nĩ mabio trade ĩrĩa hana kũringana na plan yo Buga special plan nĩ ĩrakinya handũ ĩgakuga kauga ikinya to increase density to be able to densify na tũrĩ hinya mũtara proliferation gũtuga nĩ ũrahota ku densify nĩ gwake nyũmba nyingĩ broti hiya ya nyũmba ĩmwe no hiya tuĩke nĩ kwa nyũmba ta ithano na twĩkwo tũgwĩka ũguo nyũmba icio no kinya tũkinya handũ ingĩkinya gwake hutio na nĩguo andũ acio mekũrĩ mahote gũikara kinya environment njega tondu riu andu arĩa mahetwo nyũmba bedroom ĩmwe ciakĩtwo nĩ mũthũngũ ta rĩu ciarĩka ciakĩtwo na 1958 mũthũngũ atuaga mũndũ mũirũ no aikarire kanyũmba ka rumu ĩmwe
no riu ni uya tiriri ona ithuĩ na twĩra iro ni twĩtĩkĩrĩte na tukauga ni turenda kinya andũ aitũ na kũmahĩgĩtio kĩrĩa kĩagĩrĩire koguo makorwo makĩikara guo bandi ugo cikigakinya ni kumomoro kwa nyumba ingĩ arĩa maraikara kuo mothe nĩ makahe first priority ikoragwo that is the principle the world over na nĩo makaheo the first priority nĩ kũgũra magũrire kana nĩ gũkombora makomborire okay na ngũcia mũtikĩ makomborithagia goro mũno tondũ nĩ njuona ũmekũnjĩra makomborithagia goro okay Kiambu nĩ kũrĩ kĩrĩa slums ciĩkuo na nĩ ngũgweta nĩguo Kiambu yonekaga idogo nionekaga idogo slums mũndũ wothe gũkoragwo na ũtonga no kinya hakorwo na slum ũngĩthiĩ ona ũmũthĩ ũngĩthiĩ Lavington ũgũkorwo kuona Lavington ũgũkũngeria kuona hena slum ona ũngĩthiĩ New York ona kuona iwe harĩ slum no wacirikana ũgĩthoma ũrĩa ciĩtagwo ũngĩthiĩ South Africa ano igwa kuri slum no slums ciana kuwa gweta rĩrĩ kana ithaka we cigũkũ ti slum tuge atiriri tungithie kinya kwari uhoro wa slum na tuhũthĩre standards international tarĩu hakuhĩ Nairobi yothe rĩ tondũ condemn tuge ni slum tondũ definition ya slum kũringana na standards international ũngĩthiĩ kũrĩ andũ arĩa metagwo UN Habitat makwĩraga kũngĩkorwo kũndũ gũtirĩ maĩ kũngĩkorwo nyũmba kinya ndĩ approvetwo ĩkorwo security ya Kenya no rĩu reke ngwĩte ũhoro wa slum ũrĩa tũciũĩ Kiambu he informal settlement tuciraitwo no ciĩta informal settlement harĩ informal settlement ĩgwĩtwo Umoja nĩtũkoretwo tũkĩrutĩra wĩra tũnyitanĩte na thirikari nene tukihũthĩra mbeca cirehetwo nĩ World Bank and a program etagwo Kenya Informal Settlement Improvement Program etagwo KISIP tũragweria informal settlement slum etagwo Umoja na tunyitanĩte na still another organization Canadian based etagwo IDRC International Development Research Center kurora maundu ma slum ĩrĩa etagwo Kĩandutu na ĩyo nĩ ũndũ ũmwe wa wĩra ũrĩa twagĩrĩirwo twĩka ithuĩ ta directorate ya housing na still harĩ o ingĩ nĩ nyingĩ no harĩ ingĩ still twenda gwĩka ta KISIP ũndũ gũgwĩtwo Dagoretti Rũthimĩtũ. Okay, thank you. Tũtanahũmũka Bwana Mũchemi, mawĩra maku thĩinĩ wa rũhonge rwaku nĩ merĩ, hena ũhoro wa housing na community development. Tahutia hanini ũhoro ũcio wa ũkũria wa mũingĩ. Okay. Twĩkaga na nĩkĩo njugire ũhoro wa housing nĩ ũhoro mwandũku ũmwarie tondũ housing to shelter mũndũ no mũhe nyũmba wamwe handũ ha gũikara ũtangĩmuonera ũkorwo agĩthondeka ciringi nĩguo ũhote no ũhote kwĩgũrĩra irio no ũhote gwĩtwara thibitarĩ no ũhote gwĩka maũndũ tũkũrikwo acoke mũhuko agũre kĩndũ kana hiyo na athio for entertainment mũndũ ũcio ndũgĩkorwo mũteithĩtie mũno na kĩona kũndũ kũingĩ ona ũngĩthiĩ wakĩre mũndũ nyũmba wage kũmũhe njĩra ya gũthondeka mbeca na nĩ ũrũ tũraga no kinya ũgĩe na njĩra ya kũdevelop mũndũ ũcio as a human person nĩguo ũhote gũkorwo akĩthondekera tũbeca twake kũgenerate some income mũndũ ũcio nyitaga nyũmba ĩyo akamĩkomborithia mũndũ ũrĩa wĩna mbeca ũndũ wĩtagwo gentrification amĩnengeraga mũndũ ũrĩa wĩna mbeca agathama agacoka slum ĩyo kũngĩkorwo nĩ ũkwenda kũndina mathĩna macio mothe ũkũteithia mũndũ ũmũthondekere atĩ kũrĩa arathiĩ gũikara gũplan wega ucoka wone gũthiĩ kinya rĩngĩ ũhote kũria kũrehe mũndũ ngara kumwakĩra nyoka mekũnyitana make nyũmba ume ningĩ wakĩra hau ũmuonie atĩrĩrĩ angĩthondeka mbeca atĩa nyũmba ĩyo angĩmaintain atĩa ũrageria kũmũ-develop nĩguo ũhote gũkorwo akorwo nĩ nyũmba ĩyo kũmaintain wega akorwo nĩ infrastructure mahe nĩwenda kũnyitana as a community wende kũmaintain kana ndera za kũigana no ndarigwo rĩrĩ mũteithĩtie atĩa hau ha community development ndinigwa ta muno no ngiro andũ makome challenge maũndũ ma nĩ tagwo tũragweta maũndũ ma informal settlements atĩ wona warora ũgĩthiĩ kũrora ta ũtũ plan Kĩandutu tũtikũrora Kĩandutu tarĩ kũndũ tũrekĩra andũ nyũmba na kinya tũmae kinya iharo cia gũthakĩra na kinya tũthondeke kinya kũndũ gũkorwo na thoko na rĩu thoko-inĩ icio nĩ tũkũmarekagĩra biacara na nĩguo mũndũ ũrĩa ũkora ikara kuo rĩ hena kaũndũ ahota kũgenerate income yake no heana examples ya kũndũ mwĩkĩte ũguo so far the directorate ĩno nĩ njerũ hĩndĩ tũna mwaka na nuthu na nĩ hĩndĩ ndagĩka ĩno nĩyo tũrongoreirie ĩyo ngugaga ya Umoja ũrĩa tũthondekere plan we have twĩna nyamũ tũreta the local open development plan yayo na maũndũ macio nĩ hota gwĩka na rĩu maũndũ macio mathia ma identify plan-inĩ nĩ kuma hau ũkana strategy cia kuma implement na still ona Kĩandutu ũguo tũramĩka tũramĩ plan holistically tũkauga to nyũmba cike
na maundu macio mothe ndungioka uge nĩ twanjia kũmũteithia mũtaugĩte rĩu macaaba strategy na rĩu na strategy ĩyo no yumĩre kũmahe nĩguo na rĩu wakiuga rũhonge rũrũ rwaku nĩ rwerũ mwena mwako mwena kĩndũ mũingĩ ũngĩmenya atĩa mĩbango ĩrĩa mwena ũrĩa twĩkaga nĩ tũkoretwo tũkĩgeria kwaria na mũingĩ nĩ tũthondeka planning clinics planning clinics yatendagwo nĩ directorates ici ciothe ya survey nĩ gwĩkamĩra ũhoro wa mĩgũnda ũguo ra centralized ũhoro wa mĩgũnda ya mũingĩ na mĩgũnda ya public land na mĩgũnda private na tugacoka twina oneo ya valuation nĩ ũndũ wa maũndũ ma magoti ma mĩgũnda tugoka nayo ya ndekwĩra ko nĩ nyũmba ũrenda gwaka harĩ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũmĩaka harĩ andũ arĩa wagĩrĩirwo kũinvolve na ya planning no yagoka no kinyo compliance na cia planning twikaga go through clinics na rĩngĩ na rĩngĩ ngwĩciria nĩ tũkoretwo kinya tũgĩthiĩ kinya Kabeme-inĩ already kumemera tũkĩra through the media na rĩngĩ na rĩngĩ kinya no tũthondeka kinya ona korwo nĩ we even have some desensitization through ona korwo no ngathĩti-inĩ na maũndũ haya thengio mũno mbĩrore wareherwo kĩ gĩcokereria mwĩroreri ngũkorwo ngĩrora mawoni na ciũria mũtũtũmĩire twĩna mũthuri ũgwĩtwo Dominic Muchemi wa Nduthu Dominic Muchemi wa Nduthu nĩwe mũrũgamĩrĩri wa ũhoro wa waki wa nyũmba thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu o ũndũ ũmwe na ũkũria wa mũingĩ agĩkorwo ndinahĩtia gũtaũra na gĩkũyũ wĩra wa mũthuri ũyũ tũrĩ nake angĩkorwo wĩna kĩũria na mawoni nĩngũkorwo ngĩcirora wona twacokereria na ndũgathiĩ haraya ũmũthĩ ndareherwo kĩ cai wa macani na maya nĩ ma Kiambu ũrĩa gũkoragia